Anyway, tugeithie ndagĩtarĩ. Mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩtũkenete mũno nĩ support yanyu, wĩra nĩtũraruta na nĩtũthiĩte na mbere wega. Isaac nĩareka wega, nĩtũthiĩte na mbere na exercise na massage na training ĩno ĩngĩ ya gũikara thĩ o hamwe na kũrũgama. Nĩguo. Na the boy is trying a lot and we remain hopeful. Ta gũikara thĩ, reke njuge nĩaraikara almost uprightly, tondũ gĩtĩ kĩu sitting and leaning ya back nĩ 90 degrees na nĩaraikarĩra wega, koguo nĩgĩthiĩte na mbere gũthondeka mũgongo wake. Na kũrũgama nĩarakĩrũgama straight for an average of say 45 minutes. Na ũhoro ũcio nĩũrathiĩ wega, koguo tũgũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ macio, gũ strengthen those muscles na mahĩndĩ na kũmũ-train, na tũrahope Ngai enda the boy will sit down on his own na arũgame na Ngai enda akĩhote gũkinyũkia. Tũratanya gũthiĩ nginya rĩ nĩgetha andũ matigakĩrigwo kaĩ? Bwana Barothi ndakwĩrire rehabilitation kana ũhoro ũcio wa gũ-train mũndũ mũgandu, it's a process. Na ingĩgwĩta o hanini ta ũrĩa twerĩte mũthikĩrĩria, Isaac nĩagũaga, na reke njuge ũhoro ũcio nĩũkoretwo ũrĩ controlled. Nĩagũaga ta rĩmwe mũthenya na rĩngĩ nĩagũtĩrĩria, no ta rĩu kwĩna heho nene nĩũrathiĩ ũgakora hihi o mũthenya hihi nĩaragũa rĩmwe, na koguo ũndũ ũcio nĩũkĩhutagia training, tondũ kwa mũhano rĩngĩ agĩkorwo agũikarĩte thĩ kana kũrũgama, hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio woka, nĩtuge nĩũmũ-affectaga, tondũ ahanaga ta mũndũ waga hinya, koguo ona gũcokereria ũndũ ũcio nĩũkoragwo wĩ mũritũ, tondũ mwĩrĩ nĩwaregera. But under normal circumstances, hĩndĩ ĩrĩa atarĩ na ũndũ ũcio, nĩakũhota gũikara thĩ na akarũgama na tũgagĩka massage macio, na ũkona biũ Isaac nĩ-achieve a lot. Koguo we are trying our best. Wanadili na case ta ici? Yes. Rĩrĩa ũradili na case ta ici nĩ maũndũ marĩkũ hihi wanona magĩka na wanakorwo na case ingĩ na ĩkĩ-work na mũndũ akĩhota gũkĩra na gwĩka maũndũ make? Tarĩu ndanakorwo na case ya cerebral palsy. Cerebral palsy nĩ mũrimũ ũhutagia central nervous system. Ciĩga ciothe ikagĩa na weakness, ikaregera, na kũrĩ ingĩ ituĩkaga stiff, ikoma, ũũ atĩ akorwo nĩ guoko gũgaikara gwĩkũnjĩte, magũrũ magaikara mekũnjĩte. Na ta ĩmwe nĩyaingĩrĩte mũno, tondũ mwana ũcio at the age of about 10-11 years ndahotete gũkorwo erũgamĩtie na gũthiĩ. Na thutha, koguo mwana ũcio ngĩmwona arĩ na about 10 years, ngĩkĩmwona kahinda ka mwaka ũmwe kĩndũ na nuthu ũguo, and the boy was able to stand and walk again, and walk, tondũ ndathiĩte mbere ĩyo. Na tuge ta kĩwanja kĩgima kĩrĩa kĩa mũbira kĩa 400 meters, mwana ũcio ahurũkaga hihi rĩmwe gũthiũrũrũka. Akorwo nĩ nyũmba nĩahotaga gwĩtwara bedroom, akauma bedroom agoka back to sitting, nĩagwĩtwara kahinda, nĩagwĩtwara bathroom, onakorwo nĩ assist mobility, not ti assisted, nĩagwĩtwara we mwenyewe, ona kwĩhe kĩndũ kĩrĩa
angĩhota kũnyita gĩciko ndarĩahota kũnyita wega tondũ no igua nĩahutĩtio mũno no kĩndũ gakũhota kũnyita ta itunda ũguo kwĩnyitĩra nĩ akũrĩa nginya anine. Alright. So we remain hopeful. Onako mahinda no mathiũ. Isaac is 20 now. He's heading to 21. But we remain hopeful because the boy had walked earlier on arĩ mũnini. Koguo ona rĩu harĩ possibility no agoka o rĩngĩ. Yeah, no ũndũ ũngĩ ũrangenia mũno, it's like hearing is coming up. Ta rĩu the day before yesterday ndahingũrire mũgongo akomete hau. So when I called Isaac okĩririe mũtwe na agĩtira. So meaning he had me call his name. Koguo I think ũhoro ũcio wa kũigua nĩ ũna respond to some extent. Yeah. Alright. Haya, tũkwĩhoka Ngai nĩegũteithia na nĩgetha ũndũ ũcio gĩkĩke o na ihenya tondũ Ngai nake ndũĩ rĩu ti ta mũndũ. Nĩ batiĩ tuĩkaga scientist na Ngai nĩ marũaga. Tondũ scientist ta rĩu we nĩ nyona nĩ wĩtĩkĩtie Ngai mũno na no tũgwĩte scientist. Atĩ ndagĩtarĩ nĩ mathiaga makũiga ũndũ ũyũ gũtake mĩaka 5. Ta rĩu he madam tũrarĩ nake ndĩrekaga testimony anjĩra rĩtwa ndagathiĩ. No nĩ athire. Wagĩona rĩu ũhoro wa Ngai naguo nĩ ũngĩ. So tũgũkĩhoka Ngai nĩegũgĩteithia ona part ĩyo ĩngĩ ona ũkĩrutaga wĩra. Bwana Balothi tũtingĩrĩmĩti uge wa Mwathani kana hinya wa Mwathani. Koguo ndingĩenda kũrĩmĩti ability ya Mwathani na ũhoti wake. Tondũ ona andũ manakorwo marĩ na coma for years. Na Ngai akamateithia magokĩra na magacokera mawĩra-inĩ mao. Koguo ona gũkũ tũreciria no kũganda o kũngĩ na Ngai arĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Koguo na Isaac no atembe no arie na koguo nĩkĩo njĩra mũthikĩria witũ we remain hopeful tondũ ona massage marĩa twĩkaga na training iria twĩkaga ti hinya witũ no Ngai ũteithagia improvement iwe koneka. Alright. Yes. I think that's okay na tũgũgĩkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ.